Yes, ngatho cia mwanya mwiroreri witũ ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo Mũhewa Mũingĩ na mwena ũrĩa ũngĩ twĩna Jojo Kamau na tugakena mũno ndocokia ngatho o rĩngĩ nĩ nyugĩtĩkĩra gũkinya gũkũ gwitũ na mũthenya ũmũthĩ ũrĩa ũrakĩona tũikarĩte haha mũtigakĩũrie nĩkĩ twakĩhinyana handũ haha amu ngwĩciria mũkoretwo mũgĩkorana na rũgano rwa Jose na Mũhewa Mũingĩ nĩ agũkorwo akĩmũtarĩria gĩtũmi gĩtũkorwo tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na mbere ndĩmũririkanie ndũgetĩkĩre gũkorwo ũkĩona video ĩno ta subscribe ite na weka ũguo makĩria ũkorwo hihi ũtũtwarĩte ikinya rĩngĩ thĩinĩ wa subscription citũ njokerie Mũhewa Mũingĩ atũtwarithie na atũhe brief kana karũgano kanini karĩa gatũma tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Yes, mũrori otogo wakĩigua nĩ tũgĩkinyire mũciĩ gũkũ gũkũ nĩ kwa mũthuri wĩtagwo Jose ti mũgeni kũrĩ ithuĩ no iguĩte mwanake ugaga ni kama video ni kama drama na ĩkorwo ĩgĩtrend mũno mĩaka ĩyo icoka gũkorwo ũguo na gĩtuĩkire mũini wa nyĩmbo cia kĩgoco na twacokire kũnyitwo nĩ kĩeha thutha wa Ndeto kwĩyumĩria atĩ ndakoretwo akĩigua wega nĩtũkĩonete interview mwanya ikoretwo igĩthiĩ na mbere gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tũrakĩona harĩa hena andũ makoiga makĩmũtwara thibitarĩ mũthenya wa ira cukura ya Nairobi na mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩũkire gũkũ na mũthenya ĩro tũronire interview ĩrekirwo handũ mutumia wake agĩkĩaria gũkũ mitambo-inĩ ũguo we are here tũkũ tũkĩaria nake na twĩre harĩa maũndũ makinyĩte hihi agĩtherie maũndũ merĩ kana matatũ ũguo njĩtĩkĩra twambe tũmũnyite ũgeni ambe atũgeithie. Ndakũgeithia rĩngĩ mwĩroreri wa Mũhewa Mũingĩ na Kuroria TV Ngai amũrathime ndamũgeithio rĩngĩ. Wow. Jose nĩ twagĩkinya gũkũ na nĩtwakĩra nĩ gũkuona na ndiũ hihi watinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ mwĩrĩ ũragũtwarithia atĩa, tell us how you feeling. Ndatindi ũguo ndĩna ruo no ira nĩtũrathiĩte Kiambu thibitarĩ ndĩratwarĩtwo nĩ Dennis Sokora wa Nairobi na ndĩragĩthecwo macindano na nĩmo mani sustain ũmũthĩ at least ũmũthĩ ndinatinda ngiugĩrĩria ndĩna mwĩhoko wa rũciũ. Rĩu Jose no twende kũmenya hihi kũrĩ andũ matarĩ ma understand biũ what is happening kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. O ũrĩa ndĩraigĩte niĩ ndarwarire kĩndũ ta 5 years ago ngoretwo ndĩ wika system-inĩ ngagĩra maũndũ maritũ mũno maũndũ ma magigi maũndũ ma kĩrĩro mathĩna maingĩ otoguo mũrona gũkũ ngĩkinya indo ngĩendia indo ciakwa ndarĩ na tũmũgũnda twakwa ndagũrĩte njirũ 50 by 100 ngĩkĩendia 300,000 nĩguo ndĩthondekithie. Mũthenya ũmwe ndambĩrĩrie kũimba magũrũ na ngaremwo nĩ gũthiĩ bata kĩndũ like 1 week nĩguo ndathire Kiambu thibitarĩ na ngĩkwo check up ngĩkĩrwo thĩna wakwa wĩ higo-inĩ na ndakĩrĩ na mathĩna mbalimbali asas ndahinganĩte gĩthũri ndiaragia gwĩciria mũrona kandi ici ciothe ci haha cia mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte na mbaru ciakwa nĩ ciaturaga na mũgongo wakwa nĩ waturaga kuma nderwo ngĩambia gwĩthondekithia ikinya gwa ikinya from since 2018 nginya kĩndũ 2020 indo ciakwa igĩthira ngĩendia indo ciakwa ngĩtahwo indo ciakwa ngĩkorwo na mũtũrĩre mũritũ rĩrĩa indo ciakwa ciatahirwo nĩguo mũtũrĩre wakwa watuĩkire desperate na watuĩka desperate ngĩikũrũka na gũkĩanda ngĩambia gũkoma gĩthaka-inĩ ndakomaga haha ũguo thutha wa nyũmba ĩno one day one time mutumia wa nyũmba ĩno nĩ mũgithi akiuma aima aima akĩngora niĩ ndakomete akĩngora akĩnjũria we kijana nilikuwa nakuona ngĩmwĩra agĩũka tũkĩaria akĩnjĩra ingĩra nyũmba ngĩmwĩra thĩna wakwa ngoretwo ndĩ mũrwaru twaingĩra nake ahe breakfast niĩ ngĩmwĩra ngĩregithia gũthiĩ ngĩmwĩra niĩ gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ akĩnjĩra harehe kanyũmba na akorwo nĩ ũkũhota kũrĩha 2,000 ingĩra nĩguo ndaingĩrire kanyũmba gaka ndĩna wĩtĩkio atiarĩ kĩ ndakomaga ndaragĩcuka gĩtondũ ndiakĩrĩ na kĩndũ ngakoma thimiti-inĩ na kĩndũ ta mĩaka 2 ũguo tũkĩrĩkanĩra ũrĩa ndĩrĩkĩmũrĩhaga kuma hau mũrimũ ũgĩcindi na gĩa kũrĩa gĩkĩrehe thĩna ngĩremwo nĩ kumagara kona mahinda maritũ mũno ona gĩa kũrĩa ndirĩ nĩwe ũrahire gĩa kũrĩa nginya mahinda maya ma mũico nginya ũmũthĩ ũyũ nĩwe ũheaga gĩa kũrĩa nyũmba ĩno ndirĩ ndarĩha mĩaka 2 nĩ ya mabati so ndaingĩra gũkũ mũrimũ ũgĩkirĩrĩria tondũ nĩ kuraga kwĩna heho
ni muture muritu ndungikara guku muthenya ndina mwiri murwaru so ndirahota kumagara so ngoretwo position ino na mahindini othe uragerera maundu maya mothe ri renda utucoki thutha kidogo. What about now the family support system yaku ngiuga uguo ndiri guhoro na mutumia what happened hindi no wekora maundu-ini maya mothe? Ndari na mutumia na twatwaranite nake gathabari ungiona nyimbo ciakwa haria YouTube ni ukuona mutumia hau kuma rwimbo rwa mbere since miaka 5 rwimbo rwa mbere rwa keri rwa gatatu turite nake na ni gathabari no ni gwakinyire hinda ni nigerire suffering muno ndagereire mathina niguo ndanjirite ni guthii arathie ni mundu anjirire airport na gitwara ciana kwao atwara ciana kwao na tugaikara tutekwaraniria athi airport ni akinjira ni akinya mweri wa mbere kuma hau akini broko ani brokire riria brother yake gakuire akinjira Dennis witu ni muku so thio on support mucie ni ngikiuma ngiumagara ngithie mucie ngimu support ngithie Masakaya na Dennis agigithikwo kumania hau tutire twaraniria nake na tutire twerana wathiri atia na ciana ni ukorwa agishirumirira kana we ni ugucirumirira umenye ni kurumirira ciana ndathie ngikura ni athamire na ni to ni ciana ciakwa marua ndirandikite kururia juzi ndaiga ona ingikua ciana icio ni ciakwa na ndiraiga ona iguru ni riu kana ni ate ciana ciakwa ni ciakwa na ni be it maundu mothe kana maria mothe mangiumira kana moru tondu hau gabere mutiramui na ndarariku ni ndurite hetukire gipindi kiritu muno kia mathina na ni ona nyumba eno uri hana nduritio ni miti ngaturio ni andu a wendi mwega no riria mundu aimira gwe na mathina aiga niguo mundu ungi acokaga kumira ona ni uguteithe na ndigire ndumaini ni gutikiugo ingiuga ni muturire wakwa ni ndimwendete there's nothing else I can say ona mundu angiuga atia ni ndimwendete tondu we mutumia na niwe uguire ciana ciakwa so ndingi complain maundu mothe ona mariko mangiario ona ngiaria ona ngiuga atia eguture mutumia wakwa. Wow, ni turakorirwo tukiona interview rekire mitambo-ini muthenya wa ira ndikana ni umionete ni kuigua ndiraigua na andu makiaria but ona ingikimiona kana njigue na andu ni kiria njui mayakwa ya ngoro ni ndinayo na niwe winayo no maundu mangi akiaria ri araiguire tondu ni andigire na thina na ndandeithirie arakiuga akiume ni ndie ndamukira even a shillings kuma thie ni twatura na thina twinake muturire wakwa rimwe no ige ni mwaka umwe andu no mathia YouTube merorere na ni mandu aria moi twi 44 andu makamenya ona guku some of my friends ni mamui na tuturaini nake tene kuma daima mucie ngiuka ngikora Pastor Pauline kure kuni ko ndagwirire ucio niwe underete orphanage kuma daima mucie ndarikia cukuru ngigwira moko-ini make ngiaingera mucie wa ciana cia ndigwa ngiambia kurera ciana icio cia ndigwa kumahurira guo kumarugira kwari na andu akuru kwari na andu disabled kuni ko ndaruta wira na kuni go tuonania na kairitu kau na tuona tondia na nyumba ya guikara he murato mwe twari nake so twathia gukoma kwa murato ucio tondu orphanage ino tutingihote gukoma mbere ya ciana twathia kwa murato uyu tugakoma ngoka rucini murato uyu muthenya mwakinjira atiriri Jose kairitu gakari ndari munini wena bata nako ngimwira nie ndi munini na ndire na uwezo ya kijana nyende ukahi na tugibanga uhiki wake ni ari nie tugibanga uhiki wake na twabanga mahikania the truth of matter na watu wanajua mahikania agithie mwaka umwe mwaka umwe athie ni nda acokire gucoka na kairitu acoka na kairitu muthuri wake akihurira thimu akinjira riu ri muiritu uyu amentitwo to be yours na nima ni murata nginya muthi ucio wa mwikiti no murata na tuturite bado turi arata akinjira Jose muiritu ari waku ni tari mundu tawe uhe nyumba ngoro ndihariirie ni ngwire kimuhikie no hiki wake agigika na ni ngieterera
niĩ ngĩeterera kĩndũ ta mwaka mũirĩtu agĩthiĩ akĩhika na akĩgĩa mwana, niĩ mũndũ okire na kana ndamũire na kana getagwo Njeri na nĩ ga kĩrathimo goka ningĩ mwamũkĩra oro ũguo ngiuga mũndũ oyaga mũndũ na kamũkwa gake. So mimi nikamchukua na nikampenda kwa maisha yangu juu nilikuwa nampenda. Twainaga nake kwa mũhunjia ũmwe wetagwo Amos na Ngai amũrathime ndungata ĩyo ya Ngai. So niĩ ngĩkĩmuoya na kana ndamuoya-rĩ tũgĩgĩikara tũgĩkĩruta biacara nĩguo agire nda ya mbere, nda ya kerĩ akĩ-miscarriage agĩcoka akĩgĩa mahatha maya nĩmo twagera ũguo mĩtũrĩ mĩritũ no Ngai arĩ ona hinya. Rĩu nĩ andigire ndĩna thĩna na agĩgĩthiĩ na ndigenda kuga igũrũ rĩa mũndũ ũru tondũ ndigenda kuga ũru wake. Niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ Ngai amũteithie na harĩa arĩ Ngai amũhe wendo na mũthenya ũmwe nĩ ngawicikũrũria atĩ nĩ agoka na tũikare be it maũndũ mothe, be it mĩambato kana mĩikũrũko, she is still my wife na nĩ ndĩmwendete ona angĩaria marĩkũ, ona angĩnjĩta atĩa, ona angiuga marĩkũ, nĩwe wanguire twana tũu na nĩ ndĩte atumia harĩa marĩ na nĩ nyendete ciana na ndigua kaĩ ingĩkona mũndũ ũngĩ take hata kama ni nini. Huyo ni mke wangu. Ũgwĩciria hihi nĩkĩ gĩtũmi kĩratũmire eyumĩrie kũheana rũgano rwake, arabu akĩheana rũgano rwake rĩ nĩ wakorwo ũkĩgweta hihi wakũrĩire orphanage na kũringana na rũgano rwake it's conflicting. Nĩ kũrĩ na ndeto hihi cirathiĩ na mbere atĩ we warĩ rich kid, sijui warĩ mwana wa bishop something. I'm just seeing it on social media. Ndirito yo ngiuga atĩ reke niĩ ndikwenda kuuga ũhoro wa mũciĩ tondũ wega kũgweta aciari, ithuĩ nĩ ithuĩ tuonanire na ti aciari na tiwega kũingĩria aciari maũndũ-inĩ mangĩ na niĩ ndiendaga kũgweta mũciari wake. Mamu wao twamenyanire nake mĩaka mĩingĩ, andũ anyendagĩria indo cia thoko na she is good mother na indo nĩguo twakĩonanire na tũkĩgĩa na ũrata na mamu wao ta ũrata nĩguo ndakĩonire na akĩnjĩre na kairĩtu nĩguo connection ya Ngai yagĩũkire. Niĩ ndaima cukuru-rĩ ndagũire moko ma orphanage na tondũ ndarĩ na ngoro ĩno ya gũteithia-rĩ na nĩ ndamenya Pauline harĩa arĩ nĩ tũkũmuona na ige maũndũ maya for about 10 years ngoretwo ngĩcabu mũciĩ wa ciana cia ndigwa ngĩmarugĩra ngamahũrĩra nguo ngamarugĩra twĩ Gĩthũrai 44 na nĩguo kwahĩire mũthenya ũmwe kwaya orphanage ĩyo tũgĩgĩthama tũgĩũka mwena wa Mwĩki na rĩu Pastor Paul na ciana Catholic na bado tũrĩ ũrata nĩ thiaga kũmona na ngakoretwo gĩgathabarĩ. Mũtumia ũcio nĩ anyitĩrĩire mũno ndaima mũciĩ oro ũguo nĩguo ndagwire moko-inĩ make na kũu thĩinĩ wa orphanage nĩ kwarĩ na andũ disabled, nĩ kwarĩ na andũ tondũ Ngai nĩ ahete mwito. Rĩu no tuonanire na kairĩtu gaka gĩgwĩtwo Elizabeth na be it maũndũ mothe mĩambato na mĩikũrũko. Niĩ ndingĩkorwo mũhĩa witũ atĩ nĩ ngũingĩra njuge maũndũ mothe moru maku na ndikwenda kwĩyũrĩria. Mbara yakwa nĩ Ngai ũngĩũrĩria na niĩ tondũ andũ maretereire comment maũndũ mangĩ nĩ mathĩna maya ngereire. Niĩ mathĩna maya mothe ndagera rĩrĩa ndaimĩra-rĩ nĩguo mũndũ aimĩra ne bũrũri ũngĩ na niĩ ndarĩ andeithia even a shillings but she's going to remain in my heart. Ndĩandĩkĩte marũa mũthenya ũngĩ ndĩakinyĩtwo mũico Dennis Sokuraroka mũtũrĩ wakwa the light time gwĩciria mbica ĩno nĩ mũrona ndĩraigĩte mbica ĩno nĩwe kaigĩrĩrwo ithandũkũ-inĩ na ngandĩka marũa na I was almost thire mũtũrĩre wakwa na ndĩraiga to my kids matigwo na thayũ. Koguo nĩ harĩa arĩ mũhĩa wa maingĩ niĩ nĩ nyendete kairĩtu kau na ndingĩaria ũru weakness ciake ndingĩũka kwaria haha na maũndũ make no maũndũ macio mothe angĩgĩtuĩka nĩ aria Ngai witũ no ũngĩhota kũndũĩra mbara na Ngai witũ nĩwe wĩ thiri na tondũ nĩ tũgũtũra mũhĩa wa maingĩ ma nĩ gũkemenyekane. Njĩtĩkĩre ngũrie kĩũria gĩkĩ na kĩũria gĩkĩ nĩ ũndũ wa mũndũ wonete rũgano rwaku rĩa mbere aracoka arona rũgano rwa ũramwĩta Pauline na aracoka arona rũgano rwa Pauline. Pole sana nĩnjũĩ nĩ wathiĩ nĩ mũgongo tũtigũikara haha mũno mwĩroreri. Mũndũ wonete rũgano rwaku rĩa mbere akĩgĩa hihi na confidence arabu thaa ici arona rũgano mũthenya wa ira aragĩa tena njika. No nyende warĩrie mũndũ ũcio haha mĩtambo-inĩ ũmwĩre tu o kaũndũ kamwe. We wĩ mĩtambo-inĩ ũrĩa kũroria TV na mũhĩa wa maingĩ TV ndĩrenda gũkwĩra ũũ nĩ wega gũtũragia maru na kũmenyaga thiri ciaku na Ngai na mũtĩ ũtaciaraga matunda nĩ wĩikagĩrio mahiga na nĩ wega wĩrorere. Niĩ mũtũrĩre wakwa
maundu maria mothe ngereire muhia ninginyanite ningereire ninginyitwo muico na riria Ngai arikia guka ngoma niendaga kuingira na akaruta wira wake na akaheana wuira toria Jesu andu maigire Jesu abo Barnabas arekererio so nini ndithikire ha matuko maingi ni njugite mbu ni ndarite na ruo ni ngereire ungithikiria kanyumba gaka ni uritwo ni heo kanyumba gaka ndairwo ni mutumia mugithi na ti mugikuyu witu akenyamukira rimwe guthia ngaria once meal per day tiga turathire thibitari ira ndingihota kwaria haha no we uranjindorera gia tu na confidence nani urugame nani ihinda tariri na ndigaguconorithia ni ukamenya kwi Ngai matu-ini tondu ni ngarugama rimwe na hotane kwa wira wa Ngai ni umuthi uguo ndithi uke tu muture wakwa unjoe na ugie na hinya nani ati uguo niguo hana ndita Jose ona kana mariku mangioneka kana ni mariku mangirwo kana ni atia mangirwo andu mena mirimu andu mena bara nyingi na andu ni magereire ndireiga uguo kurerwo niguo no ni njui atiriri muhia wa maingi maundu mothe makoraga mundu ona we withu ciaku ona we ni wiragwo na kuri andu marona uria kurathi haha makona mwanake uri ni ekumira thina-ini kuri andu hihi manjikirie uguo maririe ciugo ciakwa mandogire maigire maundu maritu ni marona hihi kai Jose gwika atia egwiteithika na ni ndaiga atiri hindo riakwa ri ni ikinyu na ni hinda ino na ni ndirariirio muno ni ndiraragia ngarira ngaigua kwiyuraga no thengio ni ndungata cia Ngai ni manyumiriirie makanjira Jose warahuke ringi no thereme gwiciria ni urona mbica yakwa haria ni Safaricom ndekiragwo mabillboard na ngaruta wira munene na ni nyete wira wa moko na ni nyendete guteithia na ni ndiramenya Ngai ni ekunjokia koguo gukwira we mwiroreri haria unyite guoko unyumiririe ndugathinikanie ndukaingire haria unine nima ndina andu aitu na ndina cousins na ndina brothers na ndina aria manjetikitie aria motikitie utungata wakwa na ndina ciana nderete cia orphanage ndina atumia ndeithitie na ni marerorera ndukaingire haria unine ngoro njikira muoyo na uwe hinya wa gutura no rugame nani kindu kiria urangenia ni ati ona maundu maikaire uria maikaire ndurate mwihoko ona ndagukora haha ugithoma Bible ugithikagiriria nyimbo cia praise cia worship haha uwe ndirakena ati ndurako ugite mwihoko riu ri gwikiria mundu gwitwo kururia ake atwarithie mbere na kiuria kiu kingi riu mundu gwitwo Jose ni ngwenda tukorwo tukirikiririe no kiri turikiririe mwirori witu ari haria kwi mundu angenda guteithia na ndoigwa muthenya ira murathie thibitari ya Kiambu ni uragithimirwo maundu maria uragithimirwo na ni njui hihi ndukire na uhoti gukorwo hiyo ugithondekithia kuri urwarite na hingi mwiroreri witu no ende kumenya niki urabatara ndagika ino ndirabatara medication taro spinal cord ino yakwa ri nderirwo ni nyinamu na baru cingirire heho ni guikara kundu guku cigitwara spinal cord ciatwara spinal cord ikirwara ati mbica ino gwiciria muhia witu ni ukumuonia ena mbica nyingi muno neno ni urona mukia wakwa ni mugonyoku na baru yakwa ni ndirerirwo ni ndagwire handu so ni rabatara gwikwo therapy na kwina mai mena kuthutha megubatara ngunjo marutwo na mai macio ni mabatite hewe ni abatite riu ndagitari ranjirire ni Ngai urandeithirie ingiratwikire meningitis na ukibroka githuri na asthmatic na maundu maingi riu ndirakirwo muthenya wa ni ngathie kuona etagwo dialysis kana uria wonagwo special niguo ngimuone niguo tuheo Alvaro tutumwo thibitari nene no riu ranjiri medication ino yothe ikuria na guthama na maundu mothe muturire wakwa no cirie kindu 500,000 500,000 ni kuringana na aria ndirona haha ni 300 cia medication alafu maybe riu na maybe ku restart life ona guthama haha nyumbeno ndathimira ndirona ina heho mwiroreri ari ori kundu ku ni kuraura na mundu igwa mugongo ti ukinyite handu ina mai mugongo enda kurutwo condition iyo irehagwo ni heho no ngoitire ndagitari no ni njui condition iyo ikoragwo ikirehwo ni heho nyingi uguo Jose angihota guthama nyumba ino acoke riu medication iyo raigwo ya 300,000 maundu no makorwo magiikarite wega na makagirira Jose ndiyo kana ni ukuheana namba ya thimu ni kuheana namba ya thimu na itanaheana ni kwenda kuga
murathimwo muno Kuroria TV na muhia wa maingi ni mureka wira mwega na Ngai wa muoyo murathime ni uria murakinyira na mugatwika uteithio thiini wa bururi witu wa Kenya. Ngai ni aramwihokera maundu manene, ni muoka gwakwa ona hana atia, ona mwaikarira gitanda mwenyihia. Ngai wa muoyo murathime na aria mafani mothe andu aya TV ni ndamuthaitha muke moni support munyitirire na muthenya umwe ni ngatwika wa kurathimwo na ni ngatwika kuma giterenge-ini giki thiini wa thibitari ni 300,000 na thiini wa muturire wakwa niguo gacire 200,000 so cio thiroka 500,000 na Ngai angiguteithia to no korwo mundu eharia Kuroria TV aige ni ngurugamia mwanake ucio maundu mothe wi karibu muturire-ini wakwa. Ndenda gukuhe namba ya kwere ungitumira niguo unyite ni 0702 838 710 kende miuge ringi 0702 838 710 ikwirehe Joseph Mburu wa Mwangi muke munyitirire ndamuthaitha Kenyans uria wothe kwirorera TV ino muke tumunyitirire ndina ruo ruingi ni cindano iratuma njikare uguo na njigue ndina ruo huthirite painkiller igaikara mwiri kanyumba gagukinyaga utuku tiga muoka na thitima nduraga njugagiriria ngaigiriria ngeretie kwinina maita maingi ni kwimena andu makageria kwaria ngahetukira rejection muthenya wa mwico ndiendaga kwiyuraga no riu ndigiraina rwimbo rwa kwiyuraga ndiraiga ni ngutura tondu kwa hinya wa Ngai na ni nguhona munyitirire ni Ngai eke maundu mega. Tene ndirahuthagira miti ni ona gathaburia karia ngatherukia miti no Ngai ni andutite ku na thengiu Ngai amurathime andu bakwiro aria mothe mukwirorera mafani ma muhia wa maingi mafani ma Kuroria TV ni njue mwe hau ukamunjaririe kiugo no wage kindu kauni support na mahoya ukaunyite na kindu gia kuria nyumba ino gutire ki na ndira mwathani ona ingithondekwo thie thibitari na ngoro ndika nyumba-ini gaka bado ndingiteithika tondu ndahona no gucoka heho-ini koguo uria ingihota kuga andu a wendi mwega tondu ndiramenya mwe hau na ndamenya mutiguthikire maundu mangi. Ngai amuririkane na Ngai amwikire murigo uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Na tucokie ngatho twina mwihoko ati eroreri aitu makorwo hihi magiguikia kindu gukunyitirira na makiria mothe mwihoko itu ni ume haha uri na ucokererie wira uria warutaga wari mundu wa kirathimo kuri andu aingi kuri family nyingi na mwirori witu ngikorwo uri hau uguo niturakuhoya namba yake no tugwikira haha uguo umikiririe kiria ungikorwo nakio utamburukie guoko gwatha niguo muturira wake ukorwo gicenjia gutire mundu ageragira maundu ta maya rimwe muturire ni wagiraga wacoka wakora ni wacoka wagukorwo tari uri wambiriirie na muturire wa Jose niguo hana ungiririkana muturire wake ungirora maundu marikaga gwi kambuni cia muhega wira ungirora mbica ino ri haha kolabo iria anekana aini anene guku bururi-ini na thi yothe ni mundu wari na igweta no ndagika ino ungicoka urore haria araikara muthi no unyitwo ni horo wa tha muno koguo wi mwiroreri uri hau o turia muturire mwikite o turia mwikaga maita maingi ni wega muririkane utiri undu wa bata ta gutamburukia uguoko gwatha kana kunyitirira mundu wanagwa utiri mundu tangikora haria Jose ari namba yake ri hau uguo muikiririe niguo akorwo agikwo medication na makiria mothe ri ni wakigua we ni ugite ni akwenda gutura na maria mothe agereire ni erite mwathani aromuohera na arindi gucenjia muturire wake handu-ini ha muhia wa maingi ndikikana gukiri na undu ungi na ni njitagwo Jojo wa Kamau thiini wa Kuroria TV tuguthi na mbere gukurehera na gutigirira nitwanyitirira andu taya.